policies ira maida guthi guthondeka bunge right now kwina budget turareri horo wayo kurwagirwo muthi ya 4.8 trillion na mbere ya ngirita uhe budget ri the last time tuli nawe haha ri wari OCO wa Finsco Africa na ndirathi gutuika no ndikiryo no ndakurumirira to ni ngoretwo ngikurumirira mitambo-ini ngiona torikite kihitahitano-ini gia kumatha gituro kia ugavana wa Kiambu wakinyire atia ugituika riu no atiga wira wa gutongoria Finsco kana ni wanyitanirie riu nwenda gutongoria Kiambu yothe kegwire bwana Jeff Munga ni ndi mwana wa mutungatiri na ni joy dukana thake na maru maciari aku magituria andu makihoya Ngai kimwenda kinyaginya Ngai go Ngai kogokari ugaturathima baba ni gwihurithanirie gatoroni mami aturaga hoyaga niguo athio meire nyumba kinya Ngai ukagugwa guthiaga atia ndi mwana ni ndathomirie Sunday school ni ndeka kinya Ngai ukaguthiaga atia no ningi ndakwira thiku ngiri mahari Ngai no ta muthenya ucio no ta muthenya koguo we urathikiriria wi hau umenye Ngai ndakuriganirwo hamwe nawe ngwenda gukwira mawira make kiri ngwenda gukuria nyambe gukwetha very forward mawira make kiri hey ndi gukire gukiga murimu wa covid mutahi wa Kagweri ni wakire minister witu wa maundu maigie health ndio mwagukira kiuga atiriri fellow Kenyans murimu wa covid wi guku Kenya na ndamwira mwikare mwihugite if you take it normally it will take you abnormally niguo kwa wati kimurimu uyu irakoitha normally it will take you abnormally murimu ne kiri homa ni guthira sorry horo wa 2020 2021 ha 2021 ni 2020 kana 2021 okire 2020 okire 2020 December ha 2021 ri February ri niguo giateire anyita ndigo hagiokire kwa gutebio tondu niguo akinyire na ndakwira nguraga mutu Canada na ndina rutia wira magana meri ma 90 kido 3 akimiki mistake which was not his mistake but niguo kwari na niguo kwari akiuga fellow Kenyans this disease is so serious. I hereby order that all learning institutions be closed indefinitely. Ate mashukuru mothe ni mahingo hatari kwiro mugacoka ri. Ciana cikarire muciaga mieri anga. Mwaka mugima. By the way, ya kalenda ya githomo ni yace. na ciana ciathomagira mici. Ni customers akwa 90% or 93 94% mari adwa high schools. Kugo ndendagia high schools. Biashara yako yeka atia ni yagwa na ndakombete niko kwithe ndatahitwo ucio mora ndatahwo ki ndatahwo ndatahirwo ngi hindi ya covid niguo atahwo ndatahitwo kinya mbere yo ndatahirwo indo ciakwa ciothe cia wira guti ni ndainukirio guo gutikiro ndaragotire ku muturi wa ngano wina guo ri wathi waterwo na kuiria-ini tondu mutu ngikara iria-ini for sometimes na guti mundu wa kuruta iria-ini na kuria ri wikora no wagagata mutu wagagata wikaga atia to giteirwo tondu ngikira mutu mugagatu na no wikari iria-ini guti mundu wa uruta ni guthukire tondu matirakuhaniriria maria mokiti ni muno mwikare apart kinya kanda mutirathi no ateido ciaku ciothe ko wikoraga ni wateido ni hindi yori just ni kwa kithiro wathire ndiakwire ngoro ndathire Nyandarua kwanja kubundithia arimi horo wa urimi serious na ngirutawira Nyandarua kura gwitu na ngirutawira ku nyandathi agita mutito na kuria rugongo ngira ku engineer ku Ndonyo Njeru Shamata Murungaru gutikuruta thiaga ndaruti wira munene muno na uguo ngithi uguo kinya riu muthenya umwe hurukitio uguo ndo atoma thina twana tene gwa twina aciari tu twikaraga kanyumba kanini muno na ni kadangaga turi atandatu thini wa family na kanyumba turakoma kanyumba kamwe tuhinyanitio uguo na aciari magakoma kangi na table kaundu kau kanyumba ni kangiaga uru muno na gaturakagiaga meciria makwa ndacoka ndaikara Mathare ngona andu amaikaraga kuna ciana ku Mathare mundu ya mwiritu ni neneire kimwana rikineneire aciari mari wa maraikorwo hau mugayanitie nyumba na katini mathina macio ndamerorera
kuna mwana munini wa miaka 16 17 ena mwana hau na nyine na mwana oge ni mathina macio ndu madagaga uru muno kiga ni mwathani ugikandeithia ni ngateithia ndu kugia mici opportunity okire na covid covid yoka yakinya ri haha wira wa mandathi na keki wa tino wathira riu ndina kuwa ngoro opportunity yoka ndona mundu arogamia ngari barabara akendia kabici kendia waru arogametie prado kana arogametie ki kana arogametie ni kuonania mundu uyu ri ndekindu areigeire no anyita horo cio mundu ndekindu areigeire ukona mundu ucio kinya neja gukomba tufio uguo mundu na kumbe andu aya ri maturaga nyumba cia gukombora mundu aya nyumba 100 170 180 no mundu uyu ndekindu acivite mundu uyu aikara nyumba ya gukombora ciringi 100 o mweri na agatura muturire mwega muno ni comfortable tondu akirego 150 kana aria go 70 akahe nyumba ciringi 50 agatigana tutu tungi kahuthira agatigana kanyamu kanini ciana igathie cukuru mundu ucio sawa no mundu uyu ri ndatate gukiriete kaundu ati angikona utonga wake tondu njiraga andu utonga ni gukirietwo kirietagwo pole pole ndukitonga no tuko umwe acha mundu athia pole pole niko ya gutonga no tuko umwe no it is not normal ni kaundu very rare kana kaundu gatari ga kawaida koguo ri muthenya umwe ni ndeciririe ingiteithia andu kugia mici atia ngiciria uria riu ngiteithiriria kiona migunda ngeja horo wa kwendia migunda ngeja horo na ngionia andu amekugia mici yao na ngimonia mangithi makombe mbeca bengi na mundu arega kahora uguo niguo ndathire na ndagi participate muno thini wa maundu ma finance ndagu mbere koguo ni ndo horo wa kubangania mbeca na ngibanga mbeca muno na niho Finsco yathire igicenjia kambuni ya Finsco ikineneha ati riu kinyo muthi ni andikite andu makiria ma 7,000 7,000 before that gwithia ndai na andu ta 11,000 no economy nayo ni okite gaikara kaundu kangi thirikari cia matura cio tuta county government cigathukia biashara national government igathukia biashara ugekora riu ni waje cooperate na kaundu kana kugia one national government ikakuingirira oro wigie maroni I mean interest ya maroni wako interest ni 11% sikathi kinya almost 20% or 22% ugekora ni double na ni ebangite ukona ni wajia guthii hathara ukaga kindu gitagwo purchasing power mundu akonde na kanya muhuko oratigia kukinyaguria migunda makaja weka atia kunyiha nwanyita ugekora maundu ni manje guthirika no kaba ukoni wathinio ni maundu ma kindu gitagwo fiscal policy ukena monetary policy monetary policy ni harari kuigwana one thirikari nene ko ni ari mundu guthondeka policy nene cia thirikari ri na ni mwane mundu guthondeka mawatho mangiteithia wajiko wa kawaida ri thirikari cia county ni baje kuingirira cikorwo ni cia thuhuthia murutire wa biashara riu thina witu wothe wi hau na nikio ni John Mwaura daria raisi kwina thina county government na niga ko the victim umwe ndewire ndikwerekereria andu itu mathindike ngionaga ciana ici ciroka debt application cia andu ta 5 uka apply andu 4,000 ukariguru no kwandikai no gutiga ngona ciana nyingi muno ni thomu ndanta CV cia ciana ici ri katagate ga CV ta 200 kana CV ta 1,000 ukona andu ani athomu muno no mundu ari aruta wira handu hangi dari experience ena zero experience na mundu ikete musita miaka 3-5 dari ona experience no ni hope ga muthenyo munia karuta wira dari ro CV ucio to gwisia kwa office gutigia ga CV takuma 50 we adu ama apply te carbon ito muthi gutigia ga CV emwe itometo ta 50 Give me no go for the last maybe 5 years. O mwaka tuthia ku receive CV ta 10,000. Uwe go gutwara andu ayako. Apply ka nduka nini adu 3. Apply ka nduka nini adu 4. To no ginya ngimuikara mugicenjagia maundu hapa na pale. Ndero roge magiya bagenyitwo ni kiha. Ona mundu ni oka wira kwa witia wira. Mundu ekite engineering. Anathomete course ya engineering. Ukamwira kirore ndari gitire guku gwitu kambuni akwira
we mora wa Finsco ri nenge wira uri urine kaigura mundu ucio kumurewa ngoria hichara kanjira ri andu amandikanaga no ne mundu asa gutire wira CEO ngamwira gikio guo nyake fundithio ro wa kwendia aima engineering athikufundithio ro wa sales tuno abu ikari na ko tue Finsco tari academy tari kuruwa guthomithanagia mundu ni oka athomete nursing uri ungi noke na degree ya medicine uri ungi noke na ndari wira ukaite ningi kumutiraini kuhoro wa sales was ako ni muiganiti andu wa sales ire mukanyitangi kwina wira nyumba irako ku mundu akwira yehi nini gurutho wira mujengo as long as ni guona kanyamu tonde kwira muciari wake ndari kiru ni aconoka nigwa mundu igwa kindu gitagwo inferiority complex ukaigwa ngoro yaku no igwa ni hinyiri kindu kwira muciari waku thutha wa pension kwendia iria kwendia macani kwendia giki atuthi mwe nduri mbeca muciari one totali hakiri ndu mundu akamaka na akarigwo kwira muciari atia akoya wira wa mujengo riu ngandika andu ingi mujengo riu muthinyo mundu marorete ukarigwo we thomete ki nawe ngona andu acio othe ni athomu aya ngina ni athomu ikarigwo kai bururi witu hana atia abarugamira hau nigetha tukiaria tugiuka kwaricia budget ni tukwenda kumenya agikorwo ni urikite muona ucio ri andu aya ubangite atia na budget iria ukaheagwo hindi iyo riu na itana kinya hau gukwa gwira tiriri niki giatumire ndicirie kurugama Kiambu ta gavana Kiambu ni ndu mathina mariku macia na ici bas tulikirie tombe tukirie hanini nyambe heana ciringi ngiri 20 ci haho na muthikiririe utakinyite kure gwa cheza igira gwa cheza na njira kuhinya star 779 hash uthi kure gwa cheza box ucagure box imwe ya box nya ire ci hau hena box igire cina mbeca igire itire o ire uri oya wewe muhotani tondu guku kwa cheza gwiraga ni either uhotane kana uhotane ni tondu we wa hotana ni uguikirio mbeca direct ni cheza we nawe wa rora box ira woya wakora ina noti nikio ndenda gugwitira ciringi 20 oro riu na mbeca ndina cio haha uguo ikarathimo yaku ihingurire na ikoro handu hena network. Porin wajiko nyihanyihia radio tuiguithanie njitagwo Jeff Muga wa Ithera ndakuhuria kuma ukwa Inoro nyihanyihia radio yaku nigetha nguhe mbeca cihacia cheza nurajigua ukiuma toro wi mwena uriku Porin Roiro Murera tajira tire mwana witu nukuigirite kwa cheza mukuigirite atia dial star 779 aha riu turarie nawe wathiko witu ri ungikorwo ni ukwota kurora thimu yaku ri ndagwikira ciringi 20 tarora unjire rora nora yuko ri ona matorotoro ndavava no arora thimo ina kindu ndorera ugoruka ni cingira kunyume rora ndikienda chithi kwa mundu namba yaku yabiri na 0112 ikarikana 986 ciringi ngiri 20 ci M-Pesa ini yaku ini no thina mbere na guthaka cheza Porin
uthina mbere guthaka cheza kwina mbeca nyingi makiria nginyagia ciringi 100 no wihotanire. Haya, ugina utuko mwega. Haya, Gordon. Ucio au matoro ona gucia kirekete anti radio ekirite agukite loud speaker gadara kuigwa ekera iragamba na gukera maita mairi ite na eko na kibao ni gigithi kuri we na tono agithakite ri icio tirio mera ni bonus na rukire kiramakia ni kiamumakia ni riri athaka rita ria mbere rita ria kire mbere kuingira gwa cheza ru akangara ru ya rita ria 59 akangara ndi ni maita magana maigana. So ucio aingira rita ria mbere ikio gwicire ndegwitikagia ati no ari mbeca icio nikio raigua ategwitikia na ihenya but rita ria mbere naona it's their first time playing na hotana ciringi 20 icio ni bonus icio ni bonus koguo mundu no athie na hare ha star 779 na wihotanire o kawaida ile gutumira rungu rwa dakika imwe bas. Haya, ati wakinyire atia gwituika ni kuingira otetine bwana John Mwaura? Thank you. Nũ tutaririo wega karugendo uria woka na mathina ma anake kana mbeu njithira maretha mawira kuria Finsco wona ndura mahota ni ingi ndota kuma accommodate. Yes. Kinu kio gya ku inspire kwenda gwetha gituro kia utongoria. Iyo ni ya inspire muno kuga ni gwetha gituro kia utongoria. Na tikuga ati participate thini wa maundu megi politics todo ni dakinyetwo ni hindi kuona ta mauti Kenya tuhinyirirekeire muno hira twethaga horo wa BBI na tugaikara thi na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na tugacira munene muno data chairman wa Mount Kenya Professional Association. Yes, even today I'm still the chairman Mount Kenya Professional Association. Na tugacira munene tukarora nema economically tutiranengerwo igai reagirire kuringana na kira to contribute. Na hiyo ndio wathomera mathabu kule university. So ndio ni ndoka gana na icerado gamera ithuiri thini wa kuria wa bururi ri andu a Mount Kenya ri turaruta gicunji kia makiria ma 63% yotonga wa bururi no tuo tugucokerio ri tucokagerio 24%. Koguo ni turate makiria ma almost 39%. Tikantranyitanira 39% tuticionaga ithia kundu kungi ngikukera na Kiambu konde asifuke za milioni about 14 million kuma kule national government na enado milioni 2.8 no turukana iha hali enado milioni 1 na marari sifu 12 point something inywe mwe 2.8 Kiambu na turukana na marari sifu 13 or 14 million no ali ai me milioni 1 na marari sifu milioni 12 bilioni 12 Kiambu 14 billion 2.8 million ali ai 1 million 12 billion adwa ai yerekania kuruta Murang'a ri kana Nyiriri kana hii kuruta kana kuruta Kirinyaga fairly 801 million people na marisi baka ciringi billion mogwanja no ali ai na nendo almost a million na na million 1 kuko omwaka andu aya megwitwo amwe no ciongi acio mara expect best asumete na gukoma uti Kenya ri marisi baka billion 5 excess 5 billion in excess paia omwaka andu ani marisi baka Turukana Garissa Madera marisi baka billion 5 excess to nima heo equalization fund they get the money get acio besa double to kwa wako gutia kurite ri mabati kugagera ta billion 1.5 something like that no do genyita umogerere billion 5 katakati ka miaka 10 ya mugathe Muigai Uhuru wa Kenyatta marisi vile 50 billion excess na miaka no ina excellence Ruto marisi vile billion 20 ugitwa niso ni billion 70 anyway billion 70 sigikate. It's a lot of money. Ni bia nyingi muno ici. Ni pesa nyingi muno. Bia ici no ikurie mukuriro tari wona. Uma haha ni rebete bururi uyu. Thiko wao.
ungirigwo guku ni ungirigwo gukari bũrũri ukari gukari ku mbeca icio itironeka kũrĩa ground gutakiri undu mekaga na mbia marutite mbia kuria kwao magacie ku South B na Isiri nyumba no kwambata irambata nyumba no kwambata irambata ugu niguo mareka na matimakaga moka gũkũria kaunti mbeca iria mararuta nĩ wahekerwo mbeca nĩ thirikari nene hene ya mukirogotaga citagwo on source revenue na icingi urothe mbeca iria marogota na iria maneagwo ni international community ta World Bank IMF na Japan JICA whatever na mbia ingĩ nyingĩ makiricivaga mbia iria marareceive gĩcunjĩ kĩa mbeca iria maricivaga o mwaka kiria o enye marogotaga thutha wa kuneo ona matingĩkinyia 10% akira maneagwo ndo gũkũ iko ni marisi 14 billion iri na murarogota ithano ri basically wenda kuga atiriri ugikokia bu gwatuka kwa rogotwo billion ithano no ni gũgũtarĩria horo wa mbeca icio nacio tondũ ciana nacio cina wana wacio koguo about 38% cianyu ni 38% icingi mukaneo 38% of the total money isi mwaneyo inyu mwarogota 5.8 38% kuria ai kwao ri manegero bilioni 12 na marogota milioni 400 ko marogota 3% guti mundu moragia acha na majority of them kinya matiri haga igoti they don't pay taxes na bia ciao mekaga handling ya cash handling yao iko cash transactions ciao ciothe menda cash na nĩmũkuwa kinya mbia na makonia na ndũngĩmoria na mathi magatwara bengi ciao tondũ bengi ciao nĩ ciĩtĩkĩtio nĩ watho wa Kenya gũthi gũtwara mbia cia mũthemba ũcio tondũ mahũthagĩra watho wa sharia compliance weri tathi na milioni 2 bengi kĩũria kĩa mbere waruta mbia kũ ino nginya wandike niki weka wandike maratathi matoro Central Bank urio niki wekite niki urendirie o aria guti mundu moragia makuwa bia na makonia magitwara bengi mundu ucio akanyitirwo ku ni KRA ni getha rihe igoti utire handu makonana koguo one ane obia nyingi two ndari haga igoti na ni bia itaina accountability ewe goko gwitu ri andu atu ina ogo tucagurite ri handu marĩrĩrie maundu macio ri wira ono kanua makiraga andu njira nino ati ngoro ni weyo kanua tu no mundu karugama aige mbeca ici tuneagwo ri ndacirora ri na ici ndacirora ri ni da contribute ici thini wotonga wa bururi uyu ri aneo mbia ici arutaki ni atogicoke na National Assembly matwira atiriri hari mbeca cia mwaka uyu 4.8 trillion ici mwabanga ri gicunji kia 71 na mweri hari iganari kana yotako 71% ni taxes taxes cionekanaga andu maruta biashara ni biashara iriko ino irarutwo andu makarogota na ciumete gicigo kiriko kia bururi ugira mbeca ici ciothe almost 60% ciumete ha Mount Kenya ici cia budget ino ici ciroga ni igoti 3 point something no 4.8 70% yayo 70% hena deficit ya 1.1 ni gutari horo acio koguo 3.3 trillion hena 4.8 trillion mabangĩire no 3.3 trillion ciumĩte ha Mount Kenya no 3.3 trillion ni taxes sorry 3.3 trillion ni taxes no gĩcunjĩ gĩa 63% which is about 2 trillion ciumĩte Mount Kenya 2.1 trillion ciumĩte Mount Kenya no twa kũreceive rĩ gũcokerio hari mbeca ici cia kĩrogotwo hari 3.3 trillion tucokagerio 24% tucokagerio 790 billion mwaruta 2.1 trillion mucokagerio 792 billion thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri hari indo iria na rĩu na itirathiĩ ũguo irathiĩ less ni ndoni andu makinegena na haha muthenya ungi Mombatha akona mundu gwitwo Omar Hassan akiuga ithuĩ agikuturia kabira which is very unfortunate na ni personally ni ndakaririe muno na ahurirwo muno ni ndangenirie tondu ungirora
bia iria citirirwo mwena wa coast umuthi uyu coast ni gwitirirwo more than 1.4 trillion ndikano menya ndenda kuga na gwenda gukwira na kindu kimwe coast ri kindu kia mbere maigirirwo ri ni mugathe Muigai Uhuru wa Kenyatta ni maigirwo kindu gitagwo Dongo Kundu bypass. Dongo Kundu very famous. Tene twageragira haria hetagwo Likoni Ferry andu othe makimanaga hau kinyo gacero ni kurio guthiaga ani gucero kinya ni anything no mugathe Muigai wa Kenyatta okire akigirira 40 billion guthondeka barabara igerete iria-ini ndandikire ritwa riake ita Kiambu na mundu athi gwikira itawa agekira ritwa riake hau na akehura mbica mundu akehura mbica ati iyo dio roho dio iyo roho worimu wehura mbica na ni mbia cia muingi ti mbia ciaku ni mbia cia muingi ni we ngwandike wira ni ndakwandika na hau ndakwandikira wira ri na mbia ni ciakwa ri andu unjire ndirekirio nyone urutite wira nguhu nyone urutite wira nguhurerwo wajia nie nguhurerwo hi na mbia ni ciakwa na ni ngwandikite na wikire mbica yaku agwa ngati hega. So number 1.1 trillion ogwa trillion ni cigana cikuria 1.4 trillion dago tari cihana atia kindu kia mbere 40 billion ciathire kindu gitagwo Dongo Kundu bypass ya mbere ni yakabite kura Miritini yacoka na kuu Kipevu ya keri yaingiririe kuma Mwache ikathie Mteza iyo nayo phase 3 yari ya kuma Mteza ikathie Kibudani magacoka magekirwo kindu gitagwo barabara kuma kuria Mariakani igacoka Kaloleni na weyo ri ikaima Mariakani ikathie Bamba irorete Kwale iyo ni 4.2 billion magacoka magathondekirwo Malindi Salaa Gate barabara magacoka magathondekwo Magina waterfront ya makaria ma 460 magacoka magathondekirwo nyamu itagwo Waitikirad migundo yothe akorwo more than 780 acres makinenge utaito mari yothe Ramu port ya more than 310 billion makikirutuku iharamu no ngirura thini wa utonga wa Africa uri hana ri Ramu ihando gatagati na thini wa rapseti githondekwo ri niyo yathondekirwo nigetha port iria igiko indiku muno igiteithia meri ici nene ciuke cidoko hau ici cigeragira Mombasa ri ni to meri tu ici tu ndugicita meri those are small, those are like boats meri yukage hana itura iko kuria high sea meri ici tunaci ithia kugia indo kuma meri ni iria riu kwa ndoko ni kuo wira kuruta meri ni no guikirie no ni tha ciote kugera haria igithie haria Juda port ito ya Kiridini port riu ri thina wi haha thutha wa gwikirwo mundu macio mothe ri ni marane ona ndina kurikiria he kindu gitagwo Kipevu Oil Terminals na ni amakiria ma billion 40 ni mathiri magithondekerwo menye kundu kuna ni kwa Blue Ocean he mathondekerwo kindu gitagwo Riwatoni Fishery Complex eno ni ya makiria ma billion 6 magicoka magithondekerwo kindu gitagwo floating bridge warutirwo ni Muigai wa Kenyatta Changamwe interchange nona haria Changamwe haturaga jamu ungiathire na ndege no nginya ungiatigirwo no nginya ukumite muci mathaa matatu mbere yahuthirire more than 85 billion besa ngiukira ciahuthirire Thika Road tametuka bia ciatwarirwo Thika Road bia iria ciathondekeirwo haria Changamwe interchange besa nyingi muno then it's 85 billion SGR etaminitagira kuria yari ya 320 billion kuri rehabilitate Kongowea and Marikiti markets wani sigana wigo tasi rehabilitate rona huko maundu makinya utari college ira ikora na ya thirikari maundu maige muno mekikire no no kuigwa mundu akiuga atiriri ati Uhuru ati ndari undu wekire ni kwaga riri ni kwaga gitio riu ndarorari kiundu kiu kingiatumire ninge jigue tai ngoro yakwa itarakenio ni maundu mamwe ri our former president who I really respect Uhuru Muigai Kenyatta niekire maundu maingi muno thini wa Mount Kenya region no andu mamunyalirire tuhu na kumunyarara makimwiraga arikie ainuke we ni we kuma haha guo
hao guo Allsops barabara ĩyo ya gũtũrĩkiria gathi kahĩtũkĩra Huruma niwe thiĩte gwĩkaimĩra kũrĩa airport ĩkĩo nĩ Uhuru ndũngĩona mbica ciake ndaririe barabara ĩno ya Marwa ũngĩtha Kenya mũthĩ no ũkomenyire no roke wĩra gũkũ kĩroko agĩka andũ ana gũkũ barabara imete na kũrĩa kangi megĩtũhoya na kũu kangi mekaimĩra ha kabati ĩtagwo nyoka nyoka agacoka agathondeka barabara ciumĩte na gũkũ ĩkaingĩra ta no ũngĩtuka na andũ Kajiado Maathai ya gĩtengera kwĩna barabara tũrĩkĩtie na kũu bara ciĩkirwo nyingĩ kinya expressway ĩno ĩhaha no ndaririe ũmũthĩ mũndũ athiĩ gwĩkĩra tawa akahũrwo mbica nake ĩkĩra ngathĩti-inĩ atĩ nyuma kũneana matawa kaũndũ kawa ũkahũthĩra mbeca nyingĩ ũkĩganithia ũrĩ nderorera maũndũ maya mothe rĩ ngona twĩna thĩna nĩ ithuĩ tũra contribute mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa economy no nĩ tũrĩ na wana wa kũhenia Wanjikũ tondũ ona ithuĩ tũragaĩrwo nĩ thirikari tũtiracihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire tondũ mbia twaneo twaneana nyingĩ twarĩ tũnini nderorera maũndũ maya mothe rĩ ngaturanĩra maũndũ merĩ wa mbere nĩ wathomithia mwana nĩ harĩkia cukuru ndarĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo wathomithia mũirĩtu wĩna hope nene mũno wendia iria wendia macani wahingũraga kioski wahingũra saruni wang'ang'ana wĩta mũciari wathomithia mwana arĩkia cukuru pension yaku yothe woya wathomithia mwana arĩkia cukuru oka Nairobi oka Thika athiĩ taũni-inĩ athiĩ kũrĩa kũngĩ gũthiaga wakorwo gũtirĩ na wĩra ũngĩrora kũrĩa Kiambu kwĩna 2.8 million people arĩa maikara kũu andũ a Kiambu nĩ 2.8 as we speak university iria ciĩ Kiambu nĩcio majority Kenya haha ũngĩkĩambĩrĩria haha kuma KU rĩ magi hau kawa sukari rĩ ũthiĩ JKUAT rĩ ũthiĩ NIBS ZTEC sijui what MKU Gretsa sijui what Kirere University uigire St Paul siete Kabete campus ya University of Nairobi Kikuyu campus University of Nairobi siete ciothe ũrĩa gũciĩta KTTC KIST ciothe kinya NIBS Kirinyaga University Karatina ciothe ciaho gũtagwa cia Kiambu o cia Kiambu theri cihũrĩte haha nginya most of the colleges I mean high schools iria nene Amangu High School Alliance Limuru Girls sijui what cukuru ciothe wĩiguaga by the way ciothe iria nene cia Kiambu so Kiambu ona ti Mount Kenya nĩ Kiambu yo ũgĩ watuka manufactured ũgĩ rĩu thĩna wa kĩndũ kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũgĩ akaga skills tondũ skills cionekana kũrĩko kwĩna factories kana kũndũ mũndũ agĩthiĩ na mbere gũkaga kũrĩa megũtwarwo gũkahĩtũka ciana makĩria ma 58,000 mara graduate o mwaka no arĩa marona wĩra they are less than 10,000 aya ngiri 48 rĩ o mwaka rĩ makagwa gũthiĩ o mwaka rĩ makagwa gũthiĩ nĩ ũramona thoko-inĩ mũndũ nĩ mũthomu nĩ ũrakora matatũ-inĩ mũndũ nĩ mũthomu nĩ ũmaraka gwetha wĩra kinya gũtari mũndũ akaingĩra social media magatuĩka bloggers nĩ ũmaraingĩra gũkũ mageka online sales nona mũndũ gĩthomo kĩrĩ nakĩo nĩ kĩnene mũno mũndũ ũcio nĩ mũrwaru kinya meciria make tondũ nĩ akuire ngoro tu mũndũ arwarĩtie kinya mũciari wake tondũ mũciari arigagwo atĩrĩrĩ kagũthiaga atĩa atũrahoyagĩra mwana akona wĩra mwana ũyũ angĩona wĩra na njĩra ĩrĩkũ ti kwandĩkwo nĩ thirikari nene government is not the biggest employer in fact thirikari yandĩkaga about 25% 75% almost 80% ya andũ marutaga mawĩra kuma kũrĩ private sector kana mawĩra ma andũ ciũmbe mawĩra ma andũ ciũmbe rĩ nĩ marĩkũ mangĩtũma ma-absorb ciana ici nĩ factories ici na budget-inĩ ĩyo ĩrathomirwo ũratuĩkire thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ bilioni cigana ona cia gwaka factories nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari nene kana nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ya county kana nĩ wĩigĩrĩrĩki wa investors thirikari ndĩakaga factory na ndũkahenio nĩ mũndũ gũthiaga niĩ ndĩ mũtari wa mathabu ama governance expert thirikari ndĩngĩthiĩ handũ yake factory ti thirikari ĩthiaga gwaka factory rĩ ndiga ici nene akĩruta Tanzania cia sukari na indo ingĩ ta icio ũiguaga rĩ
factory cirehago ni andu kiumbe ni ta wewe muga ume haha uthiuge factory yaku Limuru uteithia andu acio beku airia na factory ya waigari ni irio cia ng'ombe tondu kou ri gutire kambuni one mwe irio cia ng'ombe na kira kiragia arimi ari Limuru Rari Kiamba Githunguri ni irio cia ng'ombe tondu irio cia ng'ombe urasi produce na ciringi 40 shillings na wendia iria ciringi 48 kugura ciringi 8 hari kilo na wendia kilo 10 si wale ciringi 80 na wina ng'ombe ithano na ciringi 400 ng'ombe ukigo these dawe no ng'ombe na kindu tigago na kindu andu amatura mahoranagia bia tondu irio cia ng'ombe cina goro no koro factory ya kro hakuhiri imwana ici twina cio ri cirute wira kambuni-ini yo ri ona ko gutira migunda miganu ri ni mekuingira haha Naroko ayage maingire ha Nyandarua marisi migunda kuri muhi enyitu eikio goko makambuni-ini maya etukanio na other materials ithondeke irio cia ng'ombe ciuke iteithie andu arimi aku airia good tatutaririe riri iyo ni yakora kindu kia mbere ni kambuni ta ni kambuni igira handu ta Gatundu North kundugu ni kurimagwo mainabu kana mananathi reinabu riri handu akurendia reinabu utirangagirio wendia ciringi 5 kana ciringi 10 ri reinabu rinyitaga rikahihinywo rigatuika mututu uyu ri ni powder ukendio makambuni maria tana guku Middle East makenda concentrates cia pineapple mukako na pineapple juice na irio ingĩ cia muthemba ta ucio koguo murimi wako ndugwitagwo Gatundu North handu akwendegia reinabu yake ciringi 10 ni reinabu ni kuhota kumunege ciringi 100 na magana meri tondu ni value addition na kambuni iyo ri ni tie guigo na gugu getengera kwa ngerekano ako mainabu mamwe maraima Gatundu North ni gugu Gatundu North nigetha ciana cia kuga Gatundu North ri cikona wira nake murimi wa kuuri akona wi uguo niguo tonga ukaga na okari he ndu gwenda ututariria hari waki wa iganda icio uratwira ri na ni mani irathondeka cingithondekwo ni guthondeka mieke mingi ya mawira ri uigiririki wa thirikari nene na uigiririki wa thirikari ya county ni uriku hari gutigirira mwonjoria tani ndoka ndenda kuigithia kiganda ku Gatundu North ndahota kuigithia wa mbere ni kuri kindu gitagwo policy ithondekagwo ni thirikari nene na ni kuri policy ithondekagwo ni thirikari nini na no nyene migunda ino ya county yes twahituge katiba ya 2010 ni kuri maundu matukire devolved mamwe ni megi trade umagi megi horo wa migunda umagi megi horo wa agriculture umagi megi health among as many others na mai na indo ta icio ko kirega thegeka bururi-ini uyu ona thirikari nene ikibangagira 4.8 trillion budget ira expect besa ni gothondekwo ni andu maruta wira na andu maruta wira matithia through thirikari nene mathia thirikari cia matura koguo ni kwagite harmony gatagati ka thirikari nene na thirikari nini tau gituika thirikari ya Kiambu iturage rwaga na thirikari nene moranagia ke ndu uyo kirugamirire ri aturaiga ni kuhurwo rahurwo ati ni ndu cia muingi aragitira na ni maheni mundu ni PR akona cio kokara igwa kakara we ni kakara ni ndu ni jigue ke weta ni kuhurwo ndirahurwo niki ni ndu cia muingi ndiragitira na service njegeke yao indo ciao ni indo iriko icio mundu ni wanakorwo na gure kiguhengeria horo ndukinyita unyisifu bilioni 21 o mwaka miaka 5 ura expect ukona bilioni 100 billion na wathie kurio ndirari handu agikanithaine na haha biashara ward haha Ruiru tuite kanitha-ini waziri wa barabara karugama na wathi wa agriculture akirugama ndi kuu ni agitumitwa kiro ndi kuu nigetha agiuka agitetere munene wake akorio nikimwikite akiuga ehe ithuire ciana ni nyuite ocoro nikio itenderetie uguo ni irite matumbe nikio inoririo u na riu ni mwakiririkana ona turamurehire indo cia muthemba uyu no riu ri mundu wikaraga 4th floor githura ire uramwira rugano ruriku mundu wikaraga thika ri ura expect ari rugano mwana we university ri uraima ri ndari wira ri uramunenge rugano ruriku ukamurekeria hau ukamwira cia matumbe na madathi na ndu next thing okwari horo wacio ni horo wa ECD ni jakete irathi 500 cia ECD mundu tawe wa hero wa ECD
weta we wateithika na kindi we rohoro wa ICD tokoro arakithondeka mieke ya mawira na miako yo ni ndagukora hau we weta we no arikia cukuru rugano ruri ndura understand tondu wi mundu munini nikiona majenzi makiumira guku farafara na maumira guku farafara maruga magikinya Nairobi tondu mahingaga Thika Road tonio maihurite kuma Blue Post makoka kinya Githurai 45 by the way bere tutiona maundu macio makaumarari iyo yothe ni Kiambu nio mahingaga guku ko Kiambu ikakuruta I mean Kiambu yonye ikakuruta wira na Nairobi ikakuruta wira so Nairobi ni affectagwo ni conduct cia Kiambu na gukundu gukuri ni kwa ndo makomaga niyo bedroom ya Nairobi niyo bedroom niwe ndo yari matire wira ciana ciao itire wira the only thing ogemera ni matumbe ma ciana nini na mundu ni mundu warikia cukuru kinya ndungi muno wa mwana mundu aenda kuria tiriri ni carbon cigana urarehire cia factory cikiandika ciana ici I getting what I'm saying so no guthodeka environment njega ya investors mo kudu kwina sub county 15 kana constituency 12 sub county ni irongererekeire 3 Thika ni raturanirio koragia Thika na Thika East Juja igaturanio koragia Juja na Murera Ruiro ni raturanirio etuka Ruiro na Githurai no Githurai yo yenyewe ri na muikari wa Githurai ndira kuiguira tha wi hau ri nduka market otigaria mwaka umwe na mieri na niguthondeka maundu manyu mundu wi haria wi Githurai ri kundu kuria gutire thibitari kathibitari gakoragwo kiahwa kanira bothiri Githurai 45 gutinda na population iyo yothe Githurai no mundu no kinua na kwaria na ena bilioni igana na andu a Githurai mama nguti kuri magithi thibitari gutiri nane magithi kula magithi ri ni Ruiro ira haria Ruiro thibitari ya Ruiro ri thie kuo wone ni pathetic ugithie kiriro kira Ruiro thibitari umuthi ndakwira munga witu no urerire no urugame urire urugame urire tondu one urathi wakora mundu marakoma andu eri gitanda kimwe tondu bed capacity ya shari ni itanda 40 andu moihurite thibitari uguo marakirita hau wagire bia cia kuma thibitari nduri onaki na wikarite ku mieri ni warekereirio thibitari you are discharged no tondu ina bia cia kuma uturaga hau uraria mili ya muthenya umwe na wi muciaire mili ya muthenya uyu andu anyu matirio naki tondu Ruiro yo neo ituritie andu ku na factory cikoragwo ku riu factory Ruiro ri ni kuhinga irahinga na no nyende inyu andu ainoro mugathie Ruiro rucio ena kambuni hau etagwo Devki ire ya Shuma Devki ya Shuma nenge etagwo Ruiro Maisha Mabati cikoragwo hau Ruiro town kambuni icio ni cireka production maratathi makuruta wira mao ri ni maumirwo riu maraumire ha marathire Voi na marathie na gusaburu kambuni yo ni rahingire irandikite andu makiria magirinya ucoke wenjira atiriri andu a Ruiro ri mekororio naku na mundu we nakuo ri ona ndenda kumenya ena guku kamwangi akineana matumbi ena guku kamwangi akiuga roho ndio iyo riu wana ucio ri ni uratumire njuge ne gwenda kurugama giti kia gavana nigetha ndiri nyone kana hihi ni kuri ciana cingiteithika through proper governance tondu thina twinaguo ti wa mbeca ni governance irehete thina tucoke haria factories ini uga thirikari nene ni thondeke policy of course yes ya thondeka policies na thirikari nene ri ona we ina ithako na ni ngumorio haria mari tafadhali inyu mwacaguru ni muingi mumarutire wira na member of parliament o haria mari tano ni twini marathikiriria ni mathikagiriria kera muno mathikagiriria biu ona governor ni twini athikiriria haria ari no ndimorio makona ngoro cia umundu maririkane macaguru itu icio matungatire muingi katiba ya Kenya chapter 13 ya katiba ya giro public service public service ko mundu wothe akondarari kana niki atumire caguru acoke chapter 13 ya katiba ya Kenya mubunge cagurito a represent andu ake niyo etagwo representing the people two wira wika kindu kitagwo oversight ninyu mwahitukia budget ta mwaka uyu mutigitwire atiriri mwahitukia kina mucoke muthe bia irathire ku riu mwana okamaga hitukia budget no matiratwira kuria bia irathi koguo ni marafiro wira wao wa oversight 3 niga kindu kitagwo ya mbere ni oversight ya mbere ni representing the people iwe gini oversight iwe gini guthondeka mawatho yetagwo registration mawatho maya ri ni mabati kurora atiriri bururi wa Ukraine ri
niki kiu mareka kiratuma ngano yao ikorwo iri na raithi gukira ngano ya guthondekwo na haha Naroko kana na haha Miru kana na haha Murungaru Nyandarua niki kiu kirekika ona guko tungika tondu twagura ngano na kuria twateithia murimi wa na kuria na ciana cia ku Ukraine na Canada no ukuri murimi wa guko atiwe muthini tondu riu indo cia kuitige nikigeire goro ko gatiga kurima so on a cost of production bado maguta ma kuria ri umuthi uyu ri uguthi kundu ta haha Gatundu North Gatundu South na pati imwe ta Githunguri na ki guko tukuingi muno kungirimwo kindu gitagwo avocado kana niyo metagwo makorofia makorofia mana twina mori ni mabati gukoma magiko kindu gitagwo value addition turute to extract maguta makuruga ketha riri gicunji kia 70 ri kia maguta maya turiaga Kenya ri ni ku import kana turuta mabũrũri ma nanja Indonesia ku Malaysia ni kuturuta maguta macio niki gutuma turute maguta ma kuria mabũrũri ma nanja na guku gwitu no twithondekere maguta maitu turute ikorofia-ini wa mbere mawatho maria mathondeketwo magutuma mundu a produce ikorofia guku Kenya urute maguta ri ni mawatho maritu magekira taxes na gutire bũrũri ukuraga ni gu tax andu ao gutiri cover tax ko onati cover tax ya andu anyu ugite bũrũri ta Dubai ona mataxaga andu gutiri no nyu murahe incentives mukaga incentive ugakora andu cima akoni mararuta tax wewe mundu kiumbe no rutaga tax no kambuni yo ikuo ri ndirariha tax ikantu anyitanira riu maundu maya mothe maturanirwo ri ugekora thirikari nene ni yathondeka policy nju sigacoka cikarehwo thirikari cia matura ugoka we investor kuruta Kiambu ukaingira ugakorwo warituhirio maundu we wita investor first of all ndungiona governor tondu aheanite mawatho ati investor wothe no nginya amwone na maitho na maitho maundu matiathira online riu mariko riu tani ngoragwo thiini wa real estate ri iniwe tene twaingiraga system-ini uka apply nyamu ciaku cia maundu megie migunda subdivision amalgamation na miako system-ini thiko cietare cigiste according to the PURPA Act kana itiko Physical Planning Act section 58 yugite atiriri ati thiko 60 cingithira otehetwo approval ciaku cinyandikiri it is deemed approved no aya matimakaga no imekiria atia mokire makiuraga system iyo nigetha umethage kethoma hake iyo niyo system ira ikuo na nyuto ni mutuiragia maundu mutigagu ati ithui tureka maundu maya roguo mutithie museke maundu maya kuria muthi uguthie wethe waziri ucio ndukumuona uturio muthirukanaga nakio wiragwo ehe mugunda wothe wakiria ika 10 ri uthie kwa governor wa office governor ndukumukora wa office enda gukurari kirenga akinia ngurwe we na we investor urenda kwandika andu 1,000 no na kena gukwa kinia ngurwe ukauka ni wagithie rucio ukero umone next week ukaigwa ehe ena guku kamwangi akinia nguku riu ri tugakurari ta bururi ri ciana tugutwarako no agithomithia mwana the only business that is happening ni kunena tuindo twa handout gacui kamwe ni cigi 60 kana cigi 80 ona nyuthi mutuirie ungithia ahetagwo ili international livestock kana uthie kwa moguku kana othe mari magia nguku kana uthie thoko ya kuruta makogeni gacui kai maciringi 80 ka muciarano thi mabuku-ini mau mao wone kandikitwo mbeca cigana no guire thi ndaria no marakeba gukaheirio gakinyiteke kaigane ta nduthio seke kamwe kandika wasigia gacingi 300 kamuciarano na meri negetha ndukananjire ni henanagia ni ngwenda uthie mabuku-ini mao with because you have wina rutha rwa guthi gwetia information because you are a member of public uthie ugene ngwenda kumenya njui cia nyumuguraga mbea cigana uthie neo data zoko last year maragurie nguku cigana na tuigana uneo magurite kamwe mbeca cigana ucoke uconfirm umuthi gacui kau kaima mbia cigana ukagwa thi umuthi ni ihenya ria guthondeka irathi wira wa guthondeka irathi ti nigetha irathi ciuka ithomere ciana ni the chairman wa cukuru na ningwenda andu mathi maceke kuria nie ngoragwo ndi chairman wa cukuru ndukuru yetagwo ati etagwo Mutondo Primary School Ejuja nie ni jakite kirathi twina ciari na kirathi kimwe twagekire na 1.5 million shillings na ciana ni irathomera ku cia grade 9 na tugigira kinya mabuku
othie murore hau ni andikite mbica yakwa hau no twathire tukirwa ati kwina mbeca ciroka ai cia gwaga kirathi kia ICD ngimera atiriri handu wa gwaga kiruri thii muri habite tigiki na giki gitie na ciana gutina ciana tutina ciana nyingi ciana icio nita magana meri thii muri habite tigiki na giki gitie na ciana umuthi cikita 300 kana mana mathire gwaka kirathi kio na ti haria bodi ya thukuru yugite marenda gya kwa kiharo-ini gatagati tugithukirio kiharo na gutuma rucio uthie Mutondo primary school uthio confirm kirathi gya kirwoha ithuĩ ta board members a cukuru ri warageria kinya kwira director wa education kirathi giki gitigwa kwa haha kwira ehe niguo na mwarega mutiko ni mukuhitukirwo ne itemi riri itemi ririku ni gya gyakirwo no gitire mwana gitie kiarika gitie kiahingurwo ndirwo gikahingurwo next year hindi ya githurano nigetha mundu okegane kahingurwo hindi yo niki hindi yo ciana ici cia cukuru ino ri gakuo karia mwana oyo arekira ri nikangiricigana ithano aciari akinya ngui ciginya ni mare moni kugura mwana acokari kia kidogo acenjie ngui ekire ngui ingi ona no cukuru ro iyo mundu mundu matwiga tukathie gukinina ndenda ikinya thaa 5:40 ndenda kuhena ciringi 20 but tuna ndagika 6 tutungia kinya hau ri no nyere turore uhoro wigi trade imbalance guku bururi-ini uroraga indo iria tura import na indo iria tura export ciura ni tutathi na iguru na thina wothe wathiuruka uroko haria uhoro wa manufacturing uhoro wa value addition indo citu twendaga twenja waru tumburani waru mugunda twacikira ngari-ini cigathi kendio igathi gathondekwo clips igathondekwo kira kingi tugathi supermarket tukagura makorobia twakuria uguo kugaga na makadamia ithu tumathimagirwo na kilo magathi magathondekwo magacoka magatwarwo supermarket tugeka atia tukagura o ringi tungiota te kuhurana thina wa imbalance ya trade tuhote kuonaga ati ni turahota ku export indo nyingi o turahota ku import wa mbere tutarigia na harmonization gatagati ka national government law na county government law thirikari stifati ko sigishidana thirikari nene na thirikari nini thirikari sifati ko sikiruta in harmony akoni ministry ya trade ekuo na ina CS ogwetwo Kenyanjui ri Kenyanjui akoni county government ri cio the 47 ri sina ministers at trade minister yo the trade matiabe maikale na Kenyanjui si ona na Kenyanjui harmonize policies cia guteithia maundu megie industries nigetha riri mahota ko present one single paper iko cabinet paper netwaro ithie iroroka ne guthi kuhituka kuria bunge nigetha riri matho maturekira ma ku reduce maundu ri andu a thirikari nini makoro ni marada ku understand thirikari nene ri ina policy hana today nie ndire down na kana ngaigua kundu governor me ku discuss kana cabinet o e kana minister ni jigwa no kurwa maruwaga ni kuhuro ndirahurwo uma tuna ta governor witu turaga ni kuhuro arahurwo ani by the way need hard more ni by the way I'm not here to fight but I'm here to defend the people of Kiambu tutarikara thirikari nene na thirikari nini ndo amaiguithani no ndimorie thirikari nene na thirikari nini no muginya murikara thi muiguithani mutika tuthondekere budget ya 4.8 mune korogota mbia ici tondu gutire na trade iraruta wira gutina biashara cira gutina wonjoria urathiuruka wa kwonjoreka no iguthiaga atia thirikari nene yaga uria gwikari ithie kongerera indo bei ya maguta kongerereka taxes ikongererwo to ni maga namna ukaigwa kinya indo ngini ciekirwo VAT inde kubati gwikirwo no koro umuthi bia ni irathiuruka thiini wa economy hakuwa hena mwanake mwandike haria ni kuriha pay as you earn na kambuni yo mwandikite ri ni kuriha income tax bia ni cionekana bururi ni cionekana no guo niguo bururi na mundu guthiaga akoni murigo gukuagwo kuuri mundu atwara murigo uguo na athia acoka ngari yake ni yakorwo ni ahuthira maguta ma hau kugo petrol station yo hau ni anywa maguta na ni endia na ni andika mundu ngari yo ni atwara murigo no ngari ciothe cipakitwo ku itiri undu thoko citu ri akoni thoko teno ihaya ya Githurai handu hakwamba kunyita andu aya mumakire gathoko uria mugathe mundu gwitwo Mwai wa Kibaki ekire former president athire toni ndari wa mwariro twagiana nao muno ri mathire tukikariro ku mwariro-ini tuithothorekerwo thoko na gathoreko thoko ya Muthurwa
no umuthi urathi ukaigwa thoko ya Muthurwa ya kundu gugwitwo Githurai thoko ya kundu gugwitwo Kiambu thoko iringi amaroka makaba makahurwo matekonyo kuria mathi tatari andu ni andu nio magucagurire wamanyita wa mahura wamathinikania na mena ciana nini mundu agatura na ruo kinya kanito ni asa gikinya magakua umuthi ungithio wikire kundu gwitagwo Kiambu County Government niwe contributed the part of the biggest contribution ya bururi witu wa Kenya gutesa andu na kindu kira ukorega kumariha no wane othiri besa ni thirikari na mundu we hau uthikiriirie ni ngwenda unyite thimu yaku akoro thimu yaku no uhote gwikira kindu gitagwo Google you Google wandikiriri pending bills in Kiambu County pending bills in Kiambu County Government ore mathire maria andu matarihitwo Kiambu County thaisi makinyite bilioni 7 billion andu matari arihe tajira ka kuti kunina andu iguri atiriri no akomba roni bengi nigetha ugure material wathi wongerenge wagura shairoko wathi wakoma murata waku weka maundu ma mangi riu andu mahitanitie Kiambu tondu riri we ni waregire kurihwo na andu kuriha bengi bengi okagutaha kiria gutaha ero kaga gutahania kinyere indo ici ingi cia andu angi mukaje gutengerani na aria mukamenana riu andu Kiambu ni mamenanite andu ni arwaru kinya meciria nikiona kinyo muthi uyu ri muciari ararwara tondu mwana wake ndari wira mwana akarwara naya anini aori ni ame high school ri mako kinya na thina wa meciria wakona mental issues ugithiorore kuruta high schools ati ciana cia iritu ciathi ikongane ciana ciganona magacina yangi niki kirathi na mbere iri dika nitu akitu keuria niki kirathi na mbere kuna mathina ma meciria riu tika ciana ciana keto ni ikona maundu maingi makunywa bangi ici ni cia iritu ici ni ciana cia iritu cia kinya handu mundu athi asina wenzake uguo niki gikinyitio uguo in fact ni ndeciria ni tubati kiri gitagwo divine intervention tobe tuhoe Ngai atungatĩri othe harĩa marĩ tobe tuhoere bũrũri witũ tuhoere ciana citũ tuhoere atongoria aitũ tondũ nĩ magĩte ngoro ya ũmũndũ none nĩ tũgũcokereria tobe tũkĩri hanini heane ciringi 20 mũthikĩrĩri wothe ingĩrĩte kũrĩa gwa cheza hinya star 779 hash nĩ ngũkorwo ngĩheana ciringi 20 thutha wa ndagĩka igĩrĩ ũguo angĩkorwo no ingĩrĩte kũrĩa gwa cheza ndũkae kũhoria thimũ iga thimũ yaku handũ hena network na ndũkae gũkoma nĩ tondũ ngũhe mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakoma nĩ tondũ mũndũ ũtarĩ ũrakoma nĩwe wĩna bata na mbia icio na mũndũ egũgĩthũkũma rĩ kana egũkĩhanda rĩ nĩ etagĩra gũkĩgetha na angĩkorwo nĩ ũhandire kũrĩa gwa star 779 hash nawe no nginya ũkĩgethe hwainĩ ũyũ ũguo wĩikare wĩyoni nĩgetha ngwĩtĩre ciringi ici 20,000. Ucio mũrori wakwa njugewe nĩanjiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akĩninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njagagare. Hello. Oh yes, hello. Hello, kwerwo atia mundu uto Robert. Ikwega muno. Njitagwo Jeff Mugawa ithera ndakuhuria kuma kwa Inoro. Amen. We mwona uriku my brother? Yende Nanyuki. Oh, we Nanyuki? Handu hetagwo atia? Hetagwo ha Kapero. Ha Kapero? Batuk. Batuk. Tajiri atirire Roba. Nĩ kũingĩrĩte gwa cheza. Nĩ kũingĩrĩte. Ũkũingĩrĩte atia mũrũ wa maitũ? Gwa star 779 hash. Aha. Na ndona nĩ ũgeretie maita maingĩ. Nĩ ngeragia ho ndĩ mũthikagĩrĩria wega mũno haha. Ta rĩu no mũratera ũhoro wa kĩrĩa. Nĩ ndaigua radio, ndaigua ka radio gaku kauma oni. Mũrĩ Kiambu. Twĩ Kiambu. Tuna mũthuri gwĩtwo John Mwaura.
turaciraga nake riu Robert ri thaci turaria nawe ndagwikira ciringi 20 thimu-ini yaku ino yambiririe na 0702 ikarika na 454 ndakena muno bwathani agoco ni nduona riu waingira guku ndungiuma utheri ndaigua wega muno ni riu kibao kiu ri itikwaga kaundu gigwika giguthondekere muturire kana uthinge tumarima tutiagaga nĩ ngũthinga tũmarima na wĩrĩ andũ a Nanyuki magĩkĩingĩra kũrĩa gwa cheza onao makĩonere kanyamũ tawe ngũkena mũno ithe tiguo ndakena ngacokia ngatho thengiũ no kĩgĩ na ũtukũ mwega ona inyuĩ taguo na ino rĩtũe asante sana guthera newe wigete-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ na rĩkorwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Haya, Robert Njogu wa Kirega kuma kuria Nanyuki kaunti ya Laikipia niwe ndahe ciringi 20,000 bonathi na no wakiona nake ni arathi muno to ni kugereti maita maingi na ngurire tigiti wa kuingira kuria gwa cheza no star 779 hash warike kuingira oguo kana ni ucagure box ikindu kana ucagure etari wewe muhotani tondu nikio hetwo mbeca ni cheza ngoikirie na ingira ku guthina bena guthaka nigetha nyone kana tungikarikia tabarire no igukoro ngihota kuhe mundu ungi ono korwo no kabona thi kanini karage gukorwo gatigarite mathaa manjitikiria mathaa marema ndigire cohi aheane kiria ngukorwo ndi nakio oguo no kuingira kuria gwa cheza star 779 hash na ndukwaga kwimathira o kanyamu kanini atire muthuri ugwitwo John Mwaura hena kindu gitagwo County Aggregation and Industrial Parks ciambiririo ni Moses Kuria hindi ya ACS Kiambu muna ni mwakire kana gwakirwo riu ri Kiambu gucia kwina mathina maingi ukira county ici ciothe tondu kuria ni wa Kiambu uguo ni expect ya gikorwo hinya ona ngikeki atia mundu wa mothe marigeria county tondu mugunda ni wa county tondu migunda ri approval ri happen at the county level kana si happen na kuria thirikari-ini cia matura no ngenda kumenyeti kwina thina ri ambe uthi wigire kundu gwitagwo Tatu City uti mugunda wa public ni mugunda private Tatu City matoranite nginya thirikari ya county ndui governor akiwa mugunda ucio manengerwo indo akarugama makai akainsight andu ati mugunda muingi unengerwo indo ciao na gacoka gathia gathondeka kawatho kangi hau thithe kuthondeka kawatho ka wana ati mwewe na mugunda waku imagine we soso wi hau mami wi hau ati mugunda waku nene 10% kuri thirikari 10% ni kuri watho tocio kate murutu guthaka na guthakira andu hakiri na guthaka PR omenye PR itituraga hena mundu athakaga PR thiini wa Bible na ndatoborire ni uyo tukite mundu wa guthaka riu maundu mau ri ugura kwina so many special economic zones sibudi ko sigire Kiambu na imwe ile koletwo ikigeria kuruta wira ri ni ha Tatu City no mathina maria Tatu City marathi through mathite kinya magathitaga governor magathitaga waziri wake magathitaga everything riu investors handu akuongereka ni kura marora na nduka kuriganirwo Tatu City yo ihau ri niyo irapati ko the biggest model in Africa ya kindu gitagwo city, a proper city by itself ikanwa nyita ne fati ko kiandika andu makiria ma 100,000 rimwe
iraruta wira na thina muingi muno tondu maruta wira through court orders because andu acio tatu city they don't see eye to eye with the county government. Ithuĩ ta andũ a real estate tondu ndi mwe wao twina kambuni makiria magana meri na nĩ kuna mũthenya ũmwe ũrĩa ũko twaririe ume gũkũ station ũkĩo tuikarie thĩ handũ tugeretie gwetha audience na office cia county nĩ maregire gũtũnengere 4 years down the line nĩ tũthiĩte gĩthurano kĩngĩ niĩ tũtirĩ twamona ta tũgaikara thĩ tũkaranĩria nao na githĩ nyũtibia mũrĩ ha gwĩ thirikari matangĩgĩtĩkĩra ngũcia andũ amatiendaga kuona andũ makĩgĩa kĩndũ nĩgetha marũmĩrĩrwo ũtire umĩte mũndũ thutha kegwĩra mũndũ mũhũtu rĩ gũtirĩ mũndũ atetaga mami nĩkĩona kinya aciarĩtwo na gũkũ gĩcagi-inĩ maroka magaikario thĩ nyeki-inĩ makĩrwo mũndũ akaneo mũtu wa ciringi 200 mũndũ akerwo ina rwĩmbo rũrũ na uge ngoro nĩ weo makauga ngoro nĩ weo na magathekai magathekio mũno hĩndĩ ĩyo rĩ mwana ũyũ mũciari ũyũ rĩ endirie ng'ombe akendia iria akendia kĩ atũraga etagĩrĩra mũrũwe one rĩu tondũ mũrũwe nĩ agire wĩra aikaraga thĩ eterere thirikari cia county imũrehere kanyamu no kũrwo mũrũwe wĩra kana mwarĩ angĩikaraga handũ ũguo ndangĩthiĩ gũikario nyeki-inĩ nĩgetha areo ciringi 200 tondũ ndigwĩciria no ũthomithie mwana na mbeca icio gĩthomo kĩ goro gĩthomo nĩ kĩna goro mũno ũthomithie mwana ũhũthĩre ciringi hakuhĩ 500 gũthomithia kinya kũrĩkia degree ciarĩ almost 400 500,000 600,000 no athomithia mwana nĩ arĩkia o hĩndĩ arĩkia gĩthomo ahurũka-rĩ aga wĩra rĩ wewe ta mũciari nayo nĩ ora pension yaku rarĩ mwarimũ rĩ wĩ mũrĩmi rĩ na ndũndũ ũngĩ ũngĩka rĩ ũgwĩka atĩa mwana waku ambagia gũgwĩtia mbia cia tigiti wa gũthiĩ gwetha wĩra kana wanyita tondũ iganda ici cibatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa county plans rĩ integrated plan gũtiri itiroka ta njĩra wĩrĩgĩte kuona kĩganda kĩerũ rĩ gĩkĩhingũrwo kambuni kũhinga irahinga makiumaga Kiambu makĩũraga nduthi whether investors tutire tona a single investment forum emwe tu njĩra ĩmwe yana happening no nĩ Kiambu ni kana nĩ bũrũri wĩ wothe iganda cirauga no ũgĩthiĩ county ya Murang'a rĩ I was one of the partners wa thirikari ya Irũngũ wa Kang'ata gutengera kule industrial yes tugirire pesa nyingi muno kuu ni iganda turaka kuu ugu thiini tukarehe ma investors kuma murimo tumaigirire kuu kurakwo mũgũnda wa Del Monte exactly waganirio Kiambu githe mutiri naguo kindu kirathi na mbere ngavana igaga aigite sabije geke ciaki ndarute geke areke andu marute wira aida simu wegeke niki aigetie sabije geke ngoria tere kwa Kang'ata ri wira ni urarutwo andu ni mandikitwo no rugo kungiri aiga thirikari ni ramuhura ati wahurwo ni I don't understand haya ezo tigana icio uri ta mutaramu wa mwathanire mwega ri na mutaramu wa mathabu ri ta tuteithie kumenya na ndagika ta igiri ugu nigetha nengere Gordon ni atia thirikari nene na thirikari cia matura cigwika nigetha tu solve the ino wa beũ njĩthĩ aya okwageka undu maraumũrũka nginya makagiria makarugamia bũrũri tondu kwina youth bulge ucio ni undu tutangihota kwehera beũ njĩthĩ meku ni marabatara mawĩra no matirathondekerwo mieke ya mawĩra wa mbere tugwika atia o uguo magoti ma Kenya marutaga wĩra court system ũgĩthiĩ goti-inĩ rĩa magistrate wĩigua ndũnateithĩka rĩ ũthiaga igoti rĩu rĩ hau rũgongo ũgathiĩ high court waigua high court ndĩnagũkenia rĩ ũthiaga kũ court of appeal waigua ndũnakenio nĩ court of appeal ũgathiĩ supreme court thĩinĩ wa biacara akoro Kenya arĩa mekuo thirikari nĩ mekwenda kũruta wĩra na wĩra wagĩrĩire na kũhote gũkorwo na kĩhoto nĩ gũthondekwo commissions ya kũrora maũndũ megiĩ biacara kana through the ministries each and every ministry ĩkorwo na commission atĩ waigua ndũnatuĩka satisfied ako master plan yaku nĩ aregwo kũ approve tondu kegwire to maundu ma real estate ri cia guthaka namo by the way mutwara mateta manyuko mugia kwa no thire igoti-inĩ ndũkũ tũkũ ũngĩthiĩ gutiri tribunal cia kiria gutiri toro ko na rent tribunal where gutiri kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ tondu wathiĩ ri ũritũhagĩrio nĩ maũndũ hau wambĩrĩria tribunal nĩho thĩna waku wambagĩrĩria we have a very serious corrupt system wathiĩ gũkũ kaingĩra gũkũ ũrĩa ũbatiĩ gũka nĩgetha arĩrĩrie maũndũ maya ndanoka atĩ mũrwaru ena homa agatĩra magacenjanio tau thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ĩkaga mangĩmenya nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ na mũndũ fulani ũcio akarutwo department-inĩ ya housing agatwarwo trade
waigekara mwacira noyo akarutwo guku oya akatukania futwo wira na rutia wira akiabu mathinikite tondu mundu transfer go maita tamana kana matano thio morie mana kana matano thini wa mwaka koguo ri gukoti ndu athi na mbere the only solution that can happen ni guthondekwo commissions cia kudiraga na maundu ma tu akone national government trade akone wagirio gwika trade at the county level oka appeal thini wa ministry ya trade na maundu makarorwo nigetha ukahitukirio kuma trade wewe ukarutire biashara kuria no nyamu cia kucigathie ki thini wa akone thini wa housing tokia bune standstill ni cia rugamire maundu mau makuhandu amakorwo thini wa county ri ni kuhitukio watho bunge ikare thi ithondeke watho ati maundu mangirema at the county level nyundu wa kuhonokia interest cia bururi maundu ni mahitukirio from the ministry nigetha ministry ya rad housing and urban planning ikahitukia maundu mau maregetwo ni ago no igwa ndu tuga ki satisfied otherwise uyu bururi ni ukona thina munene muno kegwire tuguthondeka mawira ati mawira meguthondekwo first of all no nginya tugika industrialization turehe industries ni dina atakwa aige muno kuma bururi wa US ndakure dina kambuni nene muno US dina ando atakwa kuma Australia agi Canada agi kuma Japan na Germany ando amarori atiriri turenda giki na giki na giki na giki na giki muthondeke kindu kia mbere ni ono wigi thitima there is no single investor ogima mabũrũri mau ndakũgwetera ategũkora kĩndũ gĩtagwo integrated national energy plan thĩinĩ wa county rĩ nĩ makona ciao ithondekagwo ciĩtagwo SEP county energy plan are you aware na no nyende ũceke thimũ-inĩ yaku na mũndũ ũthikĩrĩirie aceke Kiambu county government does not have county energy plan nĩ maregire kũhĩtũkia one matakĩrĩ kuo marika tha cigana na kinya bunge ya county government ya Kiambu ri ni ahingirwo county assembly yes it is on a synodile no is synodile ledo ni muka hinga akoni kuruta assembly on indefinite time ati mwahiga ni mukerorera mugacoka muikare na kou inagwira wa registration ni urutirwo ndugi no niki governor takenda kurio kiuria ena gukwa kihenia atumia akuru akithiurukite na gukwa atumia akuru urezi atoroga withia ite ndu wa gwikwega tutige na mawira maitu atukatari kurira mararira Kiambu ni kuru piu Kiambu ni kuru na no njuri thirikari nene ya bethi iceke ndu ndunginyita kuruta thibitari ciage ndawa ciaga ndawa thwa kurikia ndawa ri mutura mwiraga andu pia andu makanege na gutiri ndawa handu wite senate ri ni rokire ira confirm ni magutiri maundu maya the health system thini wa Kiambu ni corrupt tondu kinya ndo maragire go supervise andu amathomete madagitari ni andu metagwo liaison officers liaison officer mundu teri muthomu mundu mautha dagitari na niwe no ra supervise mundu muthomu no ragwatha uratho ni mundu ute muthomu no ragwatha mundu wa dagitari iyo ni system ya mbere ya corrupt ya keri wakora welfare ya dagitari dagitari agatuika frustrated through the union magathi makagoma makafutwo wira mafutwo wira ri magacoka igoti-ini rika macokia thirikari ya county ri ikoya microphone ikaiga ati ni kuhurira huru ni thirikari nene niki ati tondu nio wa migunda ri na dagitari ri maraingiranira ku ni mandagitari makarakara ni mo mathiite mabũrũri ma nanja gwetha mawira uraingira thibitari gwakora dagitari anene ni ta 5 kana 10 no kuihurite ndime tofutitwo white those are medical students izo ni ciana cirathomera universities ungithie thikata thikara 5 thibitari oi hau ungihitukira hau nja iyo general kago ni kunungira nunga why thirikari ya county ri iregete kuriha thitima fridge icio cigaga cimba cia andu ni ku medical student andu akundu twitagwo ta MKU mabati gukwo guthomera kindu gitagwo anatomy no matingithomera kuo mathi guthomera na gukomekena thimatimba na gukombonanga tondu one ni mapanishitwo thitima itingirehwo yani ni punishment total punishment ndio wako mundu mameti kurorwo ona tutinde tukiina turaina rwimbo hatari andu ni mabe marore maundu mawe marathi no thio uri MCA wa kwanyu tathi uthio uri we mundu rathikiriria athio uri MCA wa kwanyu sina diary ni ndo to ndaigwa ni muhingite ku kwanyu ri ugoka uri present maundu mawaji kuri right now kwina budget ekukuria bunge ya Kiambu ya 26 billion ya mandikite no abunge ra mekuo matime scrutinizite ona matimionete
mafati uko mamaikarite thi makame analyze mamenye kula makaruta mbeca mamenye ora mageka thirikari nene kamunengere bilioni 14 kana 15 inyo murogotete ithano na ici marauga ithano ri imwe ni cia wana tondu 1 thirikari akoya rogota 5.4 last year 2.1 billion cia thibitari na ici thibitari tifati gutigo thibitari. Yes, that is what we call facility improvement fund, FIF. Bia cia FIF ici tureta facility improvement fund ibati gucoka thibitari oroyo igure ndawa iteithia andu no ru irarutwo kuma hau igaikio thiini wa revenue gikabukia kia revenue nicio ciraima hau igathika gura fertilizer igathika gura nguku na nguruwe urathi kugura nguruwe na nguku cia mundu murwaru na bia cia mundu murwaru mundu thibitari na ke kaga ndawa. That is what is happening. Gordon toria kiuria tondu that is what is happening. Mheshimiwa John Maurani it is so serious. Na mutika gwikara inyu murekerie mutigerekeria bururi wanyu akwa mwitungati akwa ni mwendete bururi wanyu tie gwikara ha itungati ni kuwa atia ni mau kana niki acha ni mundu enda gutungatira bururi wake gutungatira bururi wake ni wirutire mwire na thakame tau ni ndutire mwire wakwa na thakame na niguo nderire mugathe Rigathi wa Gachagua ni nderutira mwire wakwa na nderutira kinya kambuni na ndio kambuni yaku kumi expose maundu-ini maya guthi maundu makuhuranira maundu maya nyandikite andu makiria ma 7,000 marirage ati ndathi wira wa kurugama politics ni ku risk heka undu ugire ndaigua kanjikira kiha muno the last time twari nawe haha ri wari na andu more than 10,000 yes maridusite magoka 7,000 ona gwicira ni 6,500 ngomorutira wira ku na korwo maratathi ma maundu maya njikaga matingine ano gavana taugite ndimutwarite kinya igoti-ini wa mutu igoti-ini mundu uyu fati guthii nigetha karuta wira wake ri ati ni arwara ena homa na jaji menye no nginya thikiririe wagetuka ni wage postpone to postpone to mwaka mugima na nuthu o mugithia kurira mukarira mwaka jaji ui tafadhali ndina ruri njoete ndaguthaitha jaji mundu ucio obati kwa githikiri nake akarutwo juja agatwarwo Kamwangi akarutwo guku akareha mundu nake ndoe ati ni ambirie from zero nake kwa Kenya bethome kesi ino uri arathi na jaji no nginya guthikiririe na to ndikwenda kwaria mundu uri me igoti-ini ri that's a prejudice ndikwenda kwaria mundu macio ri thina uria wikuria ni muru muno ugira andu matatu kinya thaa ici ni maregete kuriha mbeca go and confirm matatu owners matirariha bia iria marihaga stiaheagwo rithiti bia iroka no tiranengerwo rithiti ithiangu bia ithiaku cia andu cio matatu imarigire matikuri haringi godo ni horo muthuri uyu magathi igoti-ini horo muthuri ucio are you getting what I'm saying magathi igoti godo ndio no athikiriria ako ni andu metagwo bandagitari mathire igoti-ini andu a real estate mathire igoti-ini manufacturers mathire igoti-ini andu a kawa sukari ene biashara mathire igoti-ini kirigiti andu a biashara mathire igoti-ini kabete mathire igoti-ini ikatutugutwa igoti-ini kaitwa ya thirikari ya Kiambu tutwe magoti-ini na mundu uyu ri ndukae kuriganirwo uyu ni mundu Rigathi wa Gachagua ageretie guthaitha akarema Rigathi wa Gachagua aingirite Kiambu makiria mamaita hakuhi 30 na ndukamwona mucemanio umwe wa Rigathi wa Gachagua eterere mheshimiwa ni ndaigua ari uhoro muno wigi cia Kiambu turorete miaka 15 ya devolution kumarira yambiririe andu ani mahetwo makiria ma trilioni 4 cia kaunti ngima ciothe cia bũrũri-inĩ 47 we no witire uria mbeca cihuthikite onete kora kaunti ya Kiambu urore nginya kaunti iri no witire uria trilioni icio 4 ihuthikite ndikuga ni ngwitia kana ndigwitia devolution yokire guteithia kwina kindu gitagwo services closer to the people guteithiriria andu mone services hakuhi nao tondu tena andu maraga line kwa ministry na ni mwikaraga mwigacabwo muno riu devolution ya thiri ni yahotire kundu kumwe gukara tondu muthi kuruta saburu ri gutingia gikurire kuruta turukana ri gutingia kurire kuonekana gatari kundu remote no muthi umena bia cia mahata gukuria kundu kwao ku ni iteithitie gukuria matura mana ku kwao thina uria wokire muno mbeca ya thirikari ihuthirite nyingi muno ri ni mbeca cia gwaka mawabisi ma county government na gwaka assemblies infrastructure cia gwaka wabisi icio igakorwo ni very expensive kumaintain office icio ugakorwo ati Kibaki ndia ari kuori ai na minister ta 32 no muthi ni acio
plus each and every county government kana all county government all yothe ina minister 10 na cio 47 gũgakorwo na 470 ministers naya athirikari nene koguo Kenya kwina minister 500 mararĩhwo nu nĩ Wanjikũ no ka explain na Wanjikũ tũtiabatara gũkorwo na thirikari 47 tũbatiĩ gũkorwo na digitize government services nĩgetha rĩrĩ tũsave mbia cia bũrũri tuikie mbia maũndũ-inĩ marĩa mangĩka production anake itumone wĩra ũmũthĩ kĩrĩro gĩkĩ kĩa Gen Z maraumĩra na gũbarabara rĩ nĩ kwaga mawĩra tondũ mbia irathiĩ maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire tũrakomba mbeca cia kĩndũ gĩtagwo Eurobond nĩgetha tũrĩhe another Eurobond tondũ bũrũri ndũra-generate enough mbeca enough. How can you tell me 1.1 trillion nĩyo budget deficit tũkũruta kũ ona nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ expert John Badiokari augire nĩ tũkũnyihia gũkomba mathirĩ nĩguo at least bũrũri ũkorwo wĩ stable ti gũkomba mbeca nyingĩ no ningĩ warora rĩ budget ĩrathiĩ na mbere na kuimba hau ũrona ta haratwarana kweli rĩu rĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ kakara we nĩ kakara nĩ ndũ nĩ ndũ itarĩ ciama nĩ ndũ itarĩ ciama ĩyo mĩario yothe rĩ andũ acio tũkae kũriganĩrwo nĩo marumaga thirikari ĩno ĩho memwe na ũrĩa ũngĩ makiuga kinya matiĩ kũmanĩnji nĩo marumanaga a John Badi ũcio no mũthĩ ũyũ nĩwe wehara kĩbara-inĩ nĩ waraga mbia cia bũrũri rĩu ka pressure kamũnyitĩte no nyende John Badi mũndũ ũkũmũkinyĩria riboti ĩno arĩa mamũthikagĩrĩria na andũ a thirikari mamũthikagĩrĩria mathi mamwĩre atĩrĩrĩ nĩete kĩndũ gĩtagwo national consensus ya maũndũ kĩndũ gĩtagwo economic recovery kũgĩe na consensus ya economic recovery ndĩngĩrikathĩka na thirikari nene ĩika no nginya county government cikare metha-inĩ national government cikare metha-inĩ kũgĩe na mĩario tũkũrikaba atĩa ta bũrũri inyuĩ mũgwĩka atĩa county na thirikari nene tũgwĩka atĩa tũrore loopholes mathĩna meha kũu kĩndũ kĩa mbere matũrana gũkakara rĩu sasa nĩ kugĩria marugĩrĩria atĩ tunataka power gani kwani nani hataki power in fact sisi watu wa Mount Kenya tunataka power na pesa no wakati tutire power tondũ maikarire thĩ andũ a ODM na UDA makĩandĩkana ngirimiti cia kũmanage bũrũri na makĩoya iti makĩoya John Badi ndavoteire thirikari ĩno ĩkuo makĩoya mũndũ wĩtagwo Wandai Opio nĩwe wĩ thitima-inĩ rĩu nĩ gũteng'eria maũndũ ma energy nĩwe wĩ thirikari-inĩ makĩoya mũndũ gwĩtwo Joho thirikari-inĩ Oparanya yes cooperatives na small businesses yetagwo SMEs nĩo mekũu koguo acio nĩo manyite maũndũ maya manene no cio gĩcinto nĩ andũ a ODM nĩo manyite thirikari koguo matindu mangĩtwĩra ona gatata no ithuĩ nake mũndũ gwĩtwo Mudavadi rĩ nake okĩte kĩama gĩake kĩa ANC nake nĩatuĩkire prime cabinet secretary na minister of foreign affairs ndagia maũndũ ma bũrũri ndĩmũiguaga no kakara nake wathikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Wetangula nake ũngĩ na kĩama kĩa Ford Kenya bado makĩandĩkana na UDA nĩwe speaker kũrĩa National Assembly mũndũ gwĩtwo Amazon King nake ũkĩrĩ na kĩama gĩake kĩa PAA nĩwe speaker kũrĩa gũgwĩtwo Senate nacio rĩ nĩo maingatĩre Rigathĩ wa Gachagua nĩo maingatĩre Gachagua no Gachagua rĩ Rigathĩ rĩ His Excellency Gachagua ndokĩte na kĩama nikĩo thaa ici Rigathĩ wa Gachagua athire araiga nĩ twekunya amoni gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgoka kũnegotiate metha-inĩ ya bũrũri tutena kĩama nĩgetha rĩrĩ kĩngĩte rĩ tuge gĩkĩ kĩama gitũ na ĩno community koguo no njĩre mũndũ wothe wĩ hau wa Mount Kenya mani igĩra DCP kũu nĩkuo horo rĩ ngari ya bũrũri nĩ DCP anyita horo ũcio yes na tũbakwatĩ Rigathĩ wa Gachagua tau kwĩna gĩthurano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Olkarau twĩna candidate witũ etagwo Ngotho ndĩgĩ tũsapoti Ngotho na tũhote na inyuĩ andũ a Olkarau mangai mũtigatũrũnde tũnengereio hotani atĩrĩ Mheshimiwa Mwaura wĩta mũhũri wa biacara ũngĩrora taxes iria irathiĩ na mbere gũkũ rore maũndũ wathiĩ county government nĩ tũyo taxes nĩ thirikari nene wathiĩ thirikari nini ya kũrĩa matũra-inĩ ĩrakũrĩhia taxes ingĩ ciĩ thĩinĩ wa licenses na maũndũ mangĩ ta mau ũkĩrora profit margin harĩa ĩkinyĩte rĩu we tawe mũhũri wa biacara profit ĩronaga hihi gũtanoka thirikari ĩno na thirikari iria ingĩ cianakorwo harĩa kabere wewe mũhũri wa biacara mũnene ũcoke ũrore mũhũri wa biacara mũnini profit margin ĩno tondũ ĩrathiĩ na mbere na kũnyiha rĩ nĩ tũkũhinga biacara nyingĩ kana nĩ biacara tũgũthiĩ na mbere no kana biacara igũthiĩ na mbere na kũnyiha na andũ aingĩ mathiĩ na mbere na kwaga mawĩra
nĩ ũndũ wa profit margin kũnyiha tondũ kĩrĩ kĩndũ ũragĩtigia rĩu rĩ reke njuge kĩndũ kĩmwe Gordon report ya eko ĩrutĩtwo thaa ici Kenya National Bureau of Statistics ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ purchasing power ya Kenyans reduced by 12%. Tukuraga na 4.6 no purchasing power reduced na kuo ciringi ĩrĩa ũronaga akoronaga ciringi igana rĩu ũrona ciringi 80 wamba wahara profit yaku irarĩ ya 10%. Na rĩu purchasing power yaku ni ya reduce na 12 koguo wathie hathara ya 2%. Koguo 1 ndũkũrĩha KRA koguo thirikari nene ndĩkuona mbeca ũkũbuta andũ a wĩra na no hinge biacara iria ihingĩtwo thaa ici ni more than 47% for the last 4 years. 47% of the business nĩ hinge, small businesses nĩ hinge na ihingĩtwo nĩkĩ tondũ andũ mathi makihinyĩrĩka no population no irongerereka anake anini no marakũra gĩthomo no kĩrathi na mbere ciana ici matwaga gwĩciria ũhoro wa ciana ici ũrĩa tũkũrehe factories twandĩke ciana ici we are creating a big problem tutangĩhota kwĩruta tondũ kwĩna angĩ me thutha wa Gen Z metagwo Gen Alpha na nĩ marona aya me mbere wao rĩ nĩ makuire ngoro marũmĩra barabara tondũ nĩ athomo na matirĩ wĩ koguo Gen Alpha nĩ megũkorwo kĩeha kinya mone ta gĩthomo gĩtarĩ na bata no nĩ ngũmũmĩrĩria mũciari wĩ hau ũmĩrĩria mwana thomithia mwana equalizer wotonga no thĩni nĩ gĩthomo thomithia mwana ũcio twatigaria mwaka ũmwe na mĩeri ĩna twatigaria mwaka ũmwe na mĩeri ĩna na andũ meyũmĩrĩrie na mehinya meyohe mĩthiori na mabesa na andũ matigĩrĩ wũiru andũ mabesa reality andũ matige kugĩrĩria mũno waĩgĩrwo ciringi na hau rĩrĩa no ririkane andũ matigerie rũrĩrĩ aya ugo ũhoro mathaa twĩ mene rĩu twĩ mathaa mene rĩu rĩ mũthikĩrĩria Inooro FM no horera wega nĩguo ũbatiĩ gũka nĩ mũikari wa Kiambu nĩ njũĩ nĩ mũraigua ngoro cianyu cinamĩte andũ a biacara njũĩ ngoro cianyu nĩ nyinamu andũ arĩa mũtarĩhĩtwo nĩ county government mwĩna kĩeha kĩingĩ mũno in fact mũndũ wothe ũtarĩ mũrĩhe nĩ county government ndĩrakũmwĩta mũcemanio ndĩrenda ithuothe twambe tũcemanie twambe twarie mbia icio mũkũrĩhwo atĩa na thirikari ĩno ĩkuo tondũ no nginya mwambe mũrĩhwo mbia cianyu ndigwĩtĩkĩra mũthire ndĩroreire koguo mũndũ wothe ũtarĩ mũrĩhe nĩ county government tiga gũikara wĩ kũu nyũmba wĩ wika wĩthikĩire ũkuire kũu ũkaumĩre ũtwĩre wĩna thĩna tũmenye tũgũteithania umĩre ũtwĩre Dunia mena pending bills kana nĩra matarĩhĩtwo mbeca bills ama kĩrĩ ma birioni mũgwanja itarĩ ndĩhe na thirikari ĩno ĩika ĩkirĩtĩte 2.3 billion ndĩngĩrĩha kinya ma MCA maitũ marĩa me hau nĩ njũĩ nĩ mũrathĩnĩka nĩ ndĩramũ understand mathĩna manyu na nĩ njũĩ mathĩna marĩa mekũna nĩ maingĩ no matikamake thirikari itũ twathondeka rĩ nĩ gakorwo na kĩndũ gĩtagwo World Development Fund na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha MCA rĩ athiĩ gũtira kiuma gavana thutha andũ aya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ MCA rĩ nĩ ũru mũno wĩigua kũndũ kwĩna MCA ta 60 na nĩ atano marathoka kana atatũ nĩ kĩeha tondũ acio nĩ atongoria tũraninĩra future yao korwo MCAs aitũ mahota gũkorwo atĩ nĩ makona kiti yao rĩ hau no hagĩre mũno no rĩu rĩ tiga kwetagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa atongoria angĩ marathira koguo niĩ nĩ ndamũpromise kĩndũ kĩmwe hinya nĩ ngũmũre njĩhokei na mutiga conoka ni ndamwĩra mũnjĩhoke mutigaconoka twatigagia mwaka ũmwe na mĩeri ĩna na mwendane na mũndũ ũtoete kura oe kura office ya ABC head offices na huduma centers na kũrĩa kũngĩ guothe kura no irathi na mbere na kũyũ itihingĩtwo kũrĩa ciahingĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mass voter registration no kũngĩ nĩ iroywo na mũtigakue ngoro wa mũico ngĩmũrĩkĩria nĩ ngwenda kwarĩria andũ a Olkarau twatigire thikũ 30 tuĩke gĩthurano ndamũthaitha tu andũ aitũ mwĩtĩkire mũtigatũconorithie twĩna candidate witũ need I'm a member of DCP oingĩrire DCP niĩ ndaingĩrire o rĩrĩa wanyonire ndekirwo ngũbia nĩ Rigathĩ wa Gachagua na ndũgamire gĩtĩ kĩa gavana kĩa mbu na nĩtwarĩtie na Rigathĩ wa Gachagua na he mĩario twarĩtie na ndingĩmĩaria haha twenda kũgitĩra andũ aitũ tondũ ciana citũ nĩ irĩrire mũno andũ a biacara nĩ marĩrire mũno economy nĩ collapse na tutigwĩtĩka collapse ni thomete mathabu na ni njũya tũngĩmĩshape I know
how to shape an economy na no nginya to involve ciana nini cia university na ngimo nego maikaria the mari othe nito ku organize nito kubanga na ndokinya ndo biashara tumenye tuguthonde kinya ndo ama tuthikiria me diaspora ona nego ikara the now niguthie ku jarie nao ndimeta tuteithie mureciria tungithondeka atia koguo nego ikara the na ndo acio ndimataririe uria gugukuhana na umanjira atiri tungithondeka tuthondeke wega atia wi murimi wi hau ndugakue ngoro nitukurehe iganda cia kumuteithiriria we muciari we hau mwana aku niakuire ngoro mumiririe twatikaria hanini ehage kiumwo wa muico ngwire atungatiri kamuthaitha mwitikire areriai andu aria mutongoragia most of them ni makuite ngoro andu makinya hindi makeyuraga kinya tona kinya atungatiri ni makinya hindi makeyuraga tigai gukinya gukua ngoro tigai gukinya gukua ngoro muyo miririe gwatikario hani maundu magire onia isiana cianyu ati kwina future rucio na icio ciana ya mweku our Gen Zs our young people ni tu nima mwina thina ni mwete accountability gwatigario hanini thondeka policy mugine na thirikari kaba maregage ona mukimagira barabara andu aitu ciana citu please mwitikire mwandike kira mureciria kingikika riu andikai anything that is not written is just a wish kandu gothe gatari kandike no wish tu andikai muge turenda gutongorio no maregari no sawa no ni mukaigwa ni mwekite atia ni mwandikite andikai jenzi na muthi kumira parapara gwika demonstration tondu it is your constitutional right gwika ugu ndukarage ngari ya mundu gicicio ndukaringe nyumba ya mundu ndukaringe mundu just picket do what you supposed to do na ndugacine biashara ciene horera iciana citu ngai ni amwendete mwiyumiririe ihage kiumwo ni gukwagira jitogo John Mwaura na ndirokire kumwaura mathina manyu especially Kiambu County kwa ngadira iguite sohi karibu sana ati ndirokire kumwaura riu nawe timu ira hara ya uritwo kwe bao cigana itegethe tuguthegethe marathaka nau Croatia no matuire by the way no acio marathaka na Ngeretha nika uniform ka udona ndeka ndikumenyete ni mubira uri kurathako ni ara makona president mutumia no we uri okuo nio makuire ya 2018 mundu ci hau cia Croatia cia thaka mubira cia thaka mubira na no Croatia ni timu ya tene ni thamirogera twi secondary miaka mingi muno makuire akondira hitia ria twiriga Russia hey we ni wali Russia tigo githie riu kikire uko ni guthie mwe kwemwe guthire na imwe kwemwe ndikirio kana na atumitwo ni mbira ru we andu itumahurukiire ku muno by the way it's not a joke na ndio gwetha wagiriru mathi gwetha wagiriru mathireire ku agwa ni kwina kiana mathi ithako it's very sad mathi ithako so riu cohithu twenda kumagara riu ni wega uguo ai ani gitigare giikaro giki ukirwagira uria Ngeretha irathagethwo uria Ngeretha irathagethwo so tutiragitiganite nawe ndi CEO riu kaitakionire uhoro na ngiheo uhoro ni Gordon ngijira kuona humbo gakobia kamwita mwecimwa ona tandira ndi muikari wa Kiambu maundu macenjetie riu na ningwirite Rigathi wa Gachagua ni ndiroka guku na kinjira ndio magaithie mwageithika twageithika muno bas no mwire atiriri atubangire giikaro turioka tukere nake tariu atari ikera nake tariu ambite kuhorera na thiku cigana na thiku cigana akimwita munyihie tukere riu ona tungithi naye tunginya niguthii wa munyoro tutingikera tu ithari muna nuthu tutinginya churia turinge bas riu hau ti hega riu to ni njui ni aigua na mweshimwa ari haha ne ubanga wethi ubanga koguo ndamwona ndimwire wethi mwire abange giikaro tukere nake tukinya churia tucire atutaririe maundu maria mibango iri nayo na ya kirima ni atera bangira andu ya kirima na bururi wothe tondu ana aragi coordinate na atongoria ari ange